School. Ũrũgamĩrĩri wa kanjũ ĩno ya andũ arĩa marĩ na mawathe yugĩte mũigana wa andũ arĩa maragĩa na mawathe ngũrani ũkoretwo ũkĩongerereka oro hĩndĩ ona gũtuĩka mabataro mao matirarũmbũiyo ta ũrĩa kwagĩrĩire. Sisi kama jamii ya kitaifa ama national organization, kazi yetu sana muhimu ni kupromote and protect the right of persons with disability in this nation. Na tuko na sheria mingi kabisa, Your Excellency, lakini shida mingi sana ni sheria iko, lakini kutimiza hiyo sheria ndio shida kubwa sana. Kwa hii Nyandarua yetu kuna watu wengi sana ambao sio assessed, na nitakuomba na kwa serikali yako tushirikiane na members of the assembly tufanye hii assessment mpaka watu wote watokee. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kanjũ ĩno Harun Hassan marĩ na seneta wa Kwamũrwo George Mbugua maugĩte thirikari nene na cia matũra ikoretwo igĩikanĩria motungata ma andũ marĩ na mawathe ta mũbira. Ona gũkĩrĩ o ũguo maugĩte kanjũ ĩno nĩ ĩranyitanĩra na kanjũ ya mangavana kwarĩrĩria mĩtaratara mĩega ya kũrũmbũiya andũ marĩ na mawathe nginyagia matũra-inĩ, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ ngavana wa Nyandarua Kĩariĩ Badirisha. Unfortunately, Your Excellency, I have to tell you that tuko na shida na makaunti mingi sana, wanasema right ya disability is a function of national government, like iko space iko huko juu inaitwa national na hakuna it can't work out like that. Tumefanya kazi bidi kwa tumefanya kazi kwa ukaribu sana na COG tukidevelop ama malengo yetu ikiwa kudevelop kitu naitwa County Disability Engagement Framework. Kila mtu ambaye Nyandarua hii eko na shida ya kutembea ama kwa masikio apatiwe zile devices zinatakikana, na ziko Hassan eko nazo. Shida ni wa hao watu hawajulikani kwa sababu hawajakuwa assessed. Andũ aya tũkwandĩka aya matangathĩtwo no nginya gwĩkĩrwo andũ arĩa makoragwo na mawathe onao mateithĩke thĩinĩ wa mawĩra. Marĩtie hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũthũrima andũ marĩ na mawathe kaunti-inĩ ya Nyandarua ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere thibitarĩ-inĩ cia JM Kariuki na Engineer. Kahinda-inĩ kau Gavana Badirisha nĩamũkĩrĩte indo cia makĩria ma mirioni 6 kuma gĩkundi kĩa USAID cia gũteithĩrĩria kũgacĩria motungata ma ũrigiti na makĩria harĩ gũthũrima mũrimũ wa HIV na cancer. Ngĩribota Inooro TV kuma Ol Kalou gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.